Rĩrĩ arĩmi makoretwo metereire thogora wa kahũa kwambatĩra, matũngĩtwo nĩ imako kũigua atĩ ithĩi ciao iratara hathara thutha wa thogora wa kahũa kũgwa kũrũmĩrĩra kũingĩha gwa kahũa thoko-inĩ cia mabũrũri ma nanja. Kambuni nĩ thiĩte hathara na twetĩkanĩrio ũguo na mabuku-inĩ ona mathabu-inĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, ti kambuni iki thiĩte hathara. Ona ithuĩ arĩa tũrarĩma kahũa tũrĩagũrĩre ũru. Ona ithuĩ tũkona tha. Itua rĩrĩ nĩ rĩhahũrĩte arĩmi arĩa mwĩhoko wao ũkoretwo ũrĩ o kahũa. Ona korwo tũraigua tũrĩ na ũhinyĩrĩrĩku no tũramenya nĩ ũndũ wa hihi wetha ũrĩa ĩrakoretwo ĩhana kana kahũa ũrĩa karacĩrĩte toguo tũratarĩrio mabũrũri mangĩ ma thĩ icio cia nanja. No rĩu tũrahope nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ twetereire kĩmera kĩega nĩ tũkuona magetha ma kahũa magĩthiĩ wega. Kumanagia na ũguo, arĩmi maratarwo gũkorwo magĩtukania ũrĩmi wa kahũa na mĩtĩ ya macadamia kana makorobia nĩguo kũmahotithia gũkoragwo na magetha matiganĩte imera itiganĩte. Ithuĩ tũrera arĩmi nĩ mahande indo ingĩ na nĩkĩo tũkire tũkera arĩmi nĩ mahande mũmera wa macadamia nĩgetha tũgakoragwo na mbeca tũrona kwĩ macadamia na kahũa. Ũguo tũngĩoya ĩka ĩmwe ya kahũa tũratarĩrĩria atĩ macadamia na kahũa. Mũrĩmi wa kahũa akoretwo agĩkaya na handũ ha kuona kĩhonia kĩa ũrĩmi wake kĩronda gĩgaitĩrĩrio cumbĩ na kũgagata makĩria thengia wa thirikari cia kaunti kuga atĩ nĩ iramatha thoko ya kahũa mabũrũri ma nanja nĩguo mũrĩmi akagũrĩrwo kahũa gake ũrĩa ekwenda gũkendia. Kũringana na ataramu a wendia wa kahũa nĩ atĩ thogora wa kahũa nĩ kũgwa ũrathiĩ na mbere ũkĩgũaga nja ya bũrũri, na koguo ihoya rĩrĩa rĩkĩirio arĩmi nĩ atĩ makorwo makĩhakania ũrĩmi wa kahũa na mĩmera ĩngĩ ta macadamia nĩguo kũrĩ kĩmera kana gũtarĩ magakorwo na ciringi mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Cacini kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.